maya ni mamwe ma maria tkuhaririirie inorodha ithatu. Thirikari na ngwatanĩro ya Azimio gwĩtĩkanĩria ũtongoria wa mĩario kũhĩtũkĩra mbunge. Athikabu agatoreki nĩ morĩtie ateti gũtĩĩa itua rĩa igoti rĩgiĩ gĩthurano. Andũ othe matuĩkire amenyi mũndũ oigaga o ũrĩa arũgamaga kũigua ũrĩa oĩ, no kũrĩ andũ arĩa moneire bũrũri ũyũ ruo rũingĩ nĩgetha ũkinye harĩa ũkinyĩte. Mamangi na Kenyatta na Field Marshal Muthoni kũria gĩtĩo kĩa Mau kĩririkano. Akenya aingĩ marĩ na mwĩhoko mũng'ethanĩro na ũrutithania wĩra na thirikari. Nĩngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV ciarĩte wega thaa ithatũ. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Jabi Owajau. Tukĩrika thĩinĩ wa mũtabũrũko wa mũthenya wa mũthĩ njĩtagwo Ken wa Kuraya. Kamĩtĩ ya mĩario ya hamwe gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ icemanirie na yamũra ambunge Amolo Otiende na Gĩtonga Murugara ta atongoria ayo. Ũtongoria wa mbunge cierĩ ugĩte atĩ nĩ ũrĩkĩtie kũiguanĩra igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ya ũtungata wa kamĩtĩ ĩno. Ũmemba wa Aidan Keynan na Samuel Kosin warĩkia gũtherio wĩra wa kũiguithania thirikari na mũng'ethanĩro ũkambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Waweru wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Gaceneni ga kũnina gĩthagathago gĩa ũteti mĩeri mũgwanja thutha wa gĩthurano kĩhĩtũku nĩ hĩndĩ karutĩte ũcangararu wako wothe thutha wa ũtongoria wa mbunge ya bũrũri na Senate kũiguithanĩria igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ya ũtungata wa kamĩtĩ ya hamwe ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. We have been speaking at each other in press conferences, in rallies, in other public engagements, but today we begin to speak to each other, not at each other. We have allowed the two negotiating teams to begin engaging informally to explore the issues of the terms of reference of this bipartisan process. Kiria atongoria a mwena wa rĩngĩ na arĩa nini mbunge-inĩ mataiguithanĩirie nĩ ũmemba wa ambunge David Kosing na Aidan Keynan kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano. Mwena wa Azimio ũrenda Keynan ũrĩa wamũrĩtwo nĩ thirikari eherio tondũ nĩ wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno, naguo mwaho wa thirikari ũrenda Kosing ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Azimio eherio tondũ athurĩtwo na kĩama gĩa Kenya Union Party kĩrĩa gĩtongoragio nĩ John Lonyangapuo ũrĩa ũrĩkĩtie gũtuma thiritũ yote tina thirikari. Tuweza kupata mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu. Na mara tu tutakapopata uongozi huo, jawabu kutoka katika hao viongozi wawili, basi tutakubaliana na majadiliano yataendelea kama kawaida. We will agree on certain issues. We will most definitely disagree on certain issues. But what is most important is that we take this conversation off the trajectory that it was beginning to take, where certain hardline positions are beginning to be developed. Magĩetĩkĩrĩra ũtongoria wa mbunge ũtemania rĩendekithia rĩa gũkindĩra ũtungata wa kamĩtĩ ĩno kiumia gĩũkĩte. Amemba 18 a kamĩtĩ ĩno o mwena ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ 7 nĩ magomanĩte na makahĩtũkia mũmbunge wa Rarieda Otiende Omolo na mũrunawe wa Tharaka Gĩtonga Murugara ta atongoria na aria a kamĩtĩ ĩno. We are committed and confident that this committee shall find lasting solutions to the concerns raised to it. The committee resolved that its members would do everything to promote and not to undermine or jeopardize the talks. Equally, we urge all the political players to refrain from statements that may
be counterproductive. Bisha theratheru ya mwerekera wa mĩario ĩno ĩkĩambĩrĩria kwĩyumĩria, atongoria manyitirĩire atĩ ũyũ nĩ mweke wa mwanya wa gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya thayũ na kweheria wagagu wa ũteti, na rĩu kũrĩ na mwĩhoko atĩ kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa mathĩna ma mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano marĩa kaingĩ macokagia bũrũri wagagu-inĩ wa ũteti nĩ gĩkuonekana. Knowing full well the difficult task that is ahead of them, but at the back of their minds to remember that we have a country called Kenya, which we all must be mindful of and try and do everything that is absolutely possible to ensure that we have one country at the end of the day. Foto mzuri sana. Nĩ ũndũ ũtonekaga na ũhũthũ, ateti a mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti magĩteanĩria mĩrũgamo yao gwethera bũrũri thayũ, na kamĩtĩ ya ũiguano ĩkĩambĩrĩria wĩra wayo ĩrehoka atĩ Akenya a ikĩro ciothe nĩ megũtĩa ũtarani ũrĩa yaruta wa kwaga gũtũhũka mĩario-inĩ kana ciĩko-inĩ na njĩra ĩgũthararia mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngwatanĩro ya thikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ gathĩrĩirie mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka thirikari na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Oho athikabu aya nĩ mamenereirie ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũroneka ũkĩũmba. Morĩtie atongoria thirikari-inĩ gũtĩa watho ũrĩa watuirwo nĩ igoti tũgĩru wa maumĩrĩra ma gĩthurano. Macewadi ya Mũrĩithi wĩna riboti ĩno. Mĩeri ĩtandatũ thutha wa kĩthurano kĩnene, kĩũngano kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ gĩkathĩrĩirie makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie, gĩkiuga wa gũkathĩrĩrio makĩria nĩ mĩario ya ũiguano gatagatĩ-inĩ ka atongoria a mĩahũ ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Tumeona kumeanza kuwa na tetezi na msukumano wa opposition na serikali, na tukawaomba tafadhalini hii siendelee, maana itakosa nafasi ya serikali kujikusanya na kuanza kuhudumia watu wao kama walivyoahidi katika manifesto yao. Athikabu aya morĩtie atongoria gũtĩa watho wa igoti tũgĩru igũrũ rĩgiĩ matũma arĩa mabotanire kĩthurano-inĩ kĩu, makĩũrio kwetha mĩtaratara mĩgacĩru ya kwethera ngucanio cia atongoria kĩbonia kũgerera watho. Tuwe watu wanaoshika sheria. Tulisema kama mambo yamefika kotini, tuwape nafasi watu watafakari na mapendekezo yatakayokuja yaingizwe katika sehemu inaonekana inafaa. Ndereti-inĩ ĩgiĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, thirikari yũrĩtio kwethera ũndũ ũyũ kĩbonia na kwebereria indo cia mabũthĩro magoti, kuona rĩrĩa thogora wa indo wambatĩra arĩa matarĩ na ũboti nĩo mabinyĩrĩrĩkaga. Maisha ya mwananchi wa kawaida yamekumbwa na changamoto, kwa sababu juzi tu tulikuwa tunategemea chakula cha kulima, lakini mvua haikunya kwa karibu miaka 4 hivi, na watu wengi wakawa na shida ya njaa. Tena wameumia na wanaendelea kuumia, manake chakula tangu kunyeshe si kitambo sana. Tunahitaji mwananchi sasa kawaida kukazia ukulima na njia za kujitegemeza kwa wepesi sana. Athikabu aya manyitĩrĩire atĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa bũrũri kĩũmbĩtwo nĩ mũthingi-inĩ wa bamĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mamenererie ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ cia athuri kwa athuri na atumia kwa atumia. Haya mahusiano mengine yanaleta kuvunja au kulegeza, kukazia kwa katiba yetu umuhimu wa familia, na hata pia mila za jadi na mila za watu wengi kwa ujumla, na pia kwa watu wa dini mbalimbali. Ibida-inĩ rĩrĩ mũingĩ nĩ ũbetwo mwĩboko ũkĩũrio kũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ mabinda-inĩ mothe na kũgacĩrithia thayũ matũũra-inĩ mao ĩrĩ ta njĩra ya kwĩthema mbara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Hena bata kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ gũcenjia mũtaratara wa ũkinyanĩria igerio-inĩ cia bũrũri agũtigĩrĩra nĩ eheranĩria arutani na mĩhang'o ya ũtungi, ũrũgamĩrĩri o hamwe na ũrori wa igeranio icio nĩguo kweheria mĩtugo ya ũici wa igeranio. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo na ataaramu maũndũ-inĩ ma gĩthomo gĩa kwarĩrĩria ũici wa igeranio.
And in all fairness, the examinations in this country are assessing your exposure to content. That is why if you have not completed the syllabus, you will fail. That's why if you don't revise for exams, you will fail. So it's not a matter of intelligence. And I'm inviting your committee, in summary, to look at these institutions which are going to learn from NEC. CASNEB, Council for Legal Education, Human Resource Practitioners Examination Board, HRMPEB, KISEB, including even the Kenya Institute of Management. For these professional bodies, they have had to separate teaching, assessing, and even marking. One of the drawbacks is whereby somebody has been there for 4 years, and then whatever he has done for 4 years is being examined in a period of 3 weeks. We have seen learners writing their examinations from a hospital bed. Those cases are very common. And in such a situation, that learner may not perform well, but that is going to reflect as his or her performance, despite the condition that the learner was in when the learner was writing for the examination. And as a result of that, that is why there is that advocacy about moving away from the terminal examinations and more towards the assessment and the formative assessment. And I think we are seeing that with the new system of education and the CBC. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya itongoretio ni Raila Odinga na Martha Karua ni wambĩrĩirie mũcemanio ya mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ maũndũ marĩa mangĩenda magacĩrithio nĩ thirikari. Na ta ũrĩa Victor Kennedy anatarĩria ũmũthĩ matinda horo-inĩ ya Mothers Union taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa maugĩte nĩ mekwambĩrĩria mĩrũrũngano kiumia gĩũkĩte. Horo-inĩ ya Mothers Union taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kuo kĩrĩndĩ kĩnene gĩkwĩyumĩrĩtie kũnyitanĩra na atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio nĩ Raila Odinga na Martha Karua. Macemanĩtie nĩguo kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mogarũrũku marĩa marendekithia matabanio kũrĩa mekũnyitĩtwo ũgeni nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Watu wa Central Kenya wote ni wauda, hata wakilala jana ni wauda, hapo wakikosa kusomesha watoto ni wauda. Mnakubali hivyo? Wewe ulale njaa kwa sababu wewe ni wauda. Hatujawahi ona serikali inashindwa kulipa mishahara ya wafanyikazi. Na wasiseme ati walikuta pesa imeporwa. Hiyo ni porojo tupu. Matongoretio ni mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga na Martha Karua maugĩte nĩ nginyagia thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũithie gharama ya mũtũrĩre. Kwa hivyo tusigawanywe kwa misingi ya kikabila, tusigawanywe kwa maeneo. Shida ni shida, na kama uongozi ni waharamu kwa kila mtu. Kwa mimi nataka kuambia nyinyi, tunataka tuungane pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Tutembee pamoja. Tutembee pamoja. Lazima nasema tutembee pamoja, ndio mkono hapa. Oroho nĩ marutĩte mũkana wa thirikari ciothe cia kaunti gũtũmĩrwo mbeca nĩ thirikari nene nĩguo motungata kaunti-inĩ matige kũhotoma. Sasa mambo kwa ground yameharibika. Wafanyikazi wa kaunti hii hawapati pesa yao. Wafanyikazi wa umma national government hawapati pesa yao. Mkiona Mwangi wa Iria, mkimuona yeye Bwana Kang'ata, mwambie aandike hiyo barua, aambie rafiki yake Ruto mambo kwa ground sio sawa. Kila mwezi wanachukua 175 billion. Wa sasa wamechukua kodi ya 1.5 trillion na wamekopa nusu ya trillion. Kwa hivyo wamekuwa na trillion ngapi? 2. Hiyo pesa imeenda wapi kama wananchi hawajapatiwa huduma? Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩranĩire gũcokereria mĩrũrũngano kiumia gĩũkĩte angĩkorwo mawoni mao matigũthikĩrĩrio nĩ thirikari makĩũria aikari a kaunti ingĩ gũkanyitanĩra nao. Kati Kibaka alichukua huku sikia Kibaka analia Moi aliwacha serikali mbovu, hakuwacha pesa, hakufanya nini, lakini kwa sababu hawajui kufanya kazi yao wanasema watu wa Uhuru walipora mali, walienda sijui wapi. Kama mnajua watu wa Uhuru walipora mali ni wa Kenya, kwa nini msipeleke hao kotini? Hata kiendelea namna gani, wasipofanya ile mbinu hawatakwenda pesa.
Sisi na Kibaki tulijua uchumi kianza kupanuka, na ndio kaanza hizi miradi kubwa kubwa ambazo tunaziona zote. Kwa hivyo yale yote tulikuwa tumeangalia na tulikuwa najua pesa itatoka wapi. Micemanio teno etanyitwo gutabanio kaunti-inĩ itiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. President William Ruto nĩeranĩire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 kũrĩ mũtharaba mũtune o mwaka. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa bodi wa wabici-inĩ cia rũhonge rũrũ, Ruto na ũrĩa nowe patron augĩte thirikari yake nĩ gũcokereria mũbango wa kũgaĩra rũhonge rũrũ kĩgĩna o mwaka. Kwambĩrĩria mwaka ũyũ twerekeire wa kĩgĩna rũhonge rũrũ nĩ rũgayagĩrwo ciringi mirioni 100 gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao hatarĩ na mĩhĩngĩca. We're going to reconsider the decision that was made by the government of Kenya 20 years ago or thereabout, not to provide a budget line for the Kenya Red Cross. And beginning this year, we will reinstate budgetary support by the government of Kenya to the Kenya Red Cross, beginning with Kenya shillings 100 million this year. We will continue to work with the Kenya Red Cross to look at their financial position. Again, we are going to prepare a law to be presented to Parliament to exempt Kenya Red Cross from government levies and some taxes, so that being a government agency, even though performing auxiliary functions, I think Kenya Red Cross qualifies as a government agency established by law, and therefore they deserve relief for them to be able to perform their functions appropriately. Mama Ngina Kenyatta nĩ anyitire ũgeni Field Marshal Muthoni Kĩrĩma mũciĩ gwake Mũthaiga. Field Marshal Kĩrĩma arĩ ũmwe wa aruti aroereri wĩyathi a Mau Mau. Erĩ acio makũririkanaga marĩa magereire hĩndĩ ya mbara ya kũrũĩrĩra wĩyathi mĩaka 60 mĩthiru. Mama Ngina nĩ akumĩtie Muthoni ta mũhiano mwega wa njamba ya Mau Mau ĩrĩa ĩtigarĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ. Njenga wa Wambui nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Muciĩ kwa Mama Ngina Kenyatta mwena wa Mũthaiga muciĩ munene wa Nairobi nĩ kwanyitĩte ũgeni Field Marshal Muthoni Kĩrĩma, ũmwe wa arĩa marũĩrĩire mbara hĩndĩ ya Mau Mau. Mũteretere wao ũkĩonania ũrata wa ihinda iraya ũrĩa maugĩte nĩ wa kuma hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau. Mama Ngina agĩtarĩria Muthoni ta mũhano mwega wa njamba ya Mau Mau ĩrĩa ĩtigarĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ thutha wa wĩrutĩri wao hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri. Koguo bũrũri ũyũ nĩ umĩte handũ hanene, andũ amwe magakua, arĩa angĩ makĩhonokio nĩ Ngai agĩtiga acio makuĩte agĩtanie ngĩgĩũka, na ndatũngirwo nĩ wa Mũigai harĩa ndarĩho Rũrĩng'u. Nĩmweyonera inyuĩ ene arĩa marũire wĩyathi ũyũ makĩaria mbere yanyu, tondũ thikũ ici andũ othe matuĩkire amenyi, mũndũ oigaga o ũrĩa arũgamaga koiga ũrĩa oĩ, no kũrĩ andũ arĩa moneire bũrũri ũyũ ruo rũingĩ nĩgetha ũkinye harĩa ũkinyĩte. Morĩtie a Kenya matigetĩkire wĩrutĩri wa arĩa marũĩrĩire bũrũri ũtuĩke wa tũhũ, matigetĩkire kũgayũkanio nĩ rũhuho rũteti ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ kana mĩahũ yoteti. Tũikaraga thĩ ĩno nĩ ũndũ waku na niĩ na ũrĩa ũngĩ tũgekanĩra ũrugarĩ, na tigana harĩa mũndũ aikaragwo hake kerĩ, tũrĩ ciana cia nyina ũmwe, tondũ tũrĩ Akenya tũrĩ kĩ, tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Andũ aitũ rekei twendane, akorwo nĩ mũndũ mũrĩ onake mwendane, mũtuĩke o kĩndũ kĩmwe. Acokia ngatho oro na inyuĩ gũkorwo mwĩ haha rĩu ũmũthĩ, na nĩgetha mwĩonere inyuĩ ene
aria ene mari mutitu miaka iyo yothe magitungata bururi uyu. Maya mahanikite mwaka umwe thutha wa Mama Ngina kwenja Muthoni tarikinya wena mwaka muhituku. Muthoni akiuria thirikari itikire kugira njuire yo na mamitware museum eririkanagie njiarwa iguka aria maroireire wiathi wa bururi. Tondu Field Marshal ne augire njuire yakwa ndigathie kwendio igikirwo gitambaya giki gia bururi wa Kenya enjwo guo yekirio gitambaya-ini giki akienda kuonania gitio gia bururi wake wa Kenya. Makiria riri gukoretwo na njetukano cia kiuteti. Field Marshal Muthoni athingireirie na kuria a Kenya matigetikire kugayukanio ni miahu yoteti kana ateti. Makiria riri bururi wambiriirie kwigariura kiwonjoria na kiutonga wa bururi. Ngiribotera Inooro TV kuma muthaiga mucii munene wa Nairobi, Stagwo Njenga Waboi. Na giteo tukwihoya tobe tuhumukani tugucokereria thwa kahinda gatari kuraihu no ririkane umuthi ni muthenya wa thimu Thursday na tugicokereria atwarithia a nduthi gwikuira ene kambuni cia ngombo nio maramanyamaria. Najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no machia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Do more. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile